Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Nĩ mwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti wĩna Kamau wa Kĩng'ethe na Mheshimiwa Maina Kamanda. Mau ma ũteti no nginya tũmarĩrie, tondũ mwaka ũyũ no ũyũ ũkĩte twendekana tũtiere tũtingĩhota kũrĩa maũndũ ma ũteti, no na mũno tũkĩũragĩrĩria maũndũ ma ũteti nĩ ngwenda tũthome maũndũ megiĩ ũhoro wa mawatho na makĩria mawatho megiĩ ũhoro wa ũteti ũrĩa wĩkuo gũkũ bũrũri-inĩ. Marikana kwĩna mawatho ma ithurano, ithurano itirĩ kũraihu, nĩ cia next year. Tũkwĩyũrania nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire kũmenya, no korwo we nĩ ũrenda kũrũgama nginya gĩtĩ na ndũramenya nĩ mawatho marĩkũ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya atĩ maya no nginya ũhingie, wagĩrĩire gũtiga nginya wĩra rĩ, ũmenye kũrĩ andũ magatiga wĩra ĩkorwo wĩ mwandĩke wĩra nĩ ũrenda gũkoria gĩtĩ gĩa gũthurwo, mũndũ atigaga gwathiĩ atĩa kana gwĩkagwo maũndũ macio ihinda rĩrĩa rĩhana atĩa. Nĩ gũkoretwo na mĩkana ya andũ makĩrwo ndũgoke kũna, no ũhote kũgiria mũndũ gũka kũna, no ũtarĩrwo, no ũtarwo ũcio nĩ electoral offense ũngĩkorwo atĩ tarĩu wanjĩra niĩ ndigoke. For example, rĩu kwanyu nĩkũ? We ũranjĩrĩra kwanyu nĩkũ? Tuge kwanyu nĩ Naikuru, ũnjĩre nderwo ndigũka kwanyu Naikuru tondũ ndĩ na mũrũgamo wa kĩũteti ngũrani na kũrĩa noguo kũhana, no gũke ũndũ twĩkĩrwo mĩkana na watho ũratwĩra atĩa, na watho ũragitĩra mũndũ ũracaria gĩtĩ na wĩ gĩtĩ-inĩ na njĩra ĩhana atĩa. Macio nĩmo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ. Korwo na kĩũria kwenda kũnjũria, njũria. Thĩinĩ wa studio na wakiri, wakiri etagwo wakiri Lawrence Karanja, nĩwe twĩnake gũthini wa studio no kuma kũrĩa mwena wa Naikuru, na tũkwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ nginya ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ. Kũhana atĩa, wakiri, kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Ah, Naikuru nĩ kwega mũno. Nyambe he andũ aitũ a Naikuru County. Tũkoragwo na sub county 11 na wodi 55. Aya, mũtigĩkinyĩte gwitũ Kiambu. Kiambu tũkoragwo na 60 na ward 60 na constituency 12. No no tũkĩte. No mũkĩte, ithuĩ twĩna Tondũ 12. Korwo nĩ kĩrĩa nĩ gĩekirwo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na BBI, tũngĩrĩ na constituency 18. BBI yarĩkithia mũkono 18. Yatuongagĩrĩra constituency mũgwanja. No cira no ciririkane. Ah, Naivasha yarĩganio maita merĩ. Nakuru Town na East nĩ ciarĩ irute ĩngĩ, Njoro na Moro nĩ ciarĩ irute ĩngĩ, Bahati na Gilgil nĩ ciarĩ irute constituency ĩngĩ, na Kuresoi nĩ kwarĩ Subukia na Rongai irute constituency ĩngĩ. So we were supposed to get an extra seven constituencies. Koguo acio nĩ ambunge angĩ mũgwanja, na ũcoke ũtare gwathiĩ ũguo, icio nĩ CDF mũgwanja. Koguo andũ aitũ nĩ marucire mũno, tondũ that means ũngĩtara ciringi na mirioni 150 o mwaka, twarucire kĩndũ birioni 1 o mwaka. Every year. Every year Naikuru. No gũtirĩ yuraga ndĩkĩe, tondũ ningĩ tũreciragia mĩhaka nĩ ĩkũgaywo rita rĩrĩ, na nĩ ũraiguire chairman wa ABC nĩ araugire ndĩgũkĩgaywo, no icio ticio iria tondũ thaa ici auga andũ nĩ marakorwo magĩciria ũhoro wa ithurano, ũrĩa gũgũkorwo kũhana, ũrĩa gũkũhe. Njambe njuge watho wa ithurano ũkoragwo ũhandĩtwo thĩinĩ wa katiba itũ. Katiba itũ ĩ chapter several, no ũndũ wa gĩthurano wa mbere thĩinĩ wa chapter 4, na arĩa moĩ chapter ya inya ya gĩthurano yaragia ya katiba ya Kenya, yaragia ũhoro wa Bill of Rights, na ũngĩthiĩ article 38 yaragia ũhoro wa gĩthurano, ĩkauga o mũndũ Kenya o wothe ena haki ya kũrũgama kana gũthura na gũthurwo. Ya kerĩ ĩkauga o mũkenya ena haki ya kũingĩra kĩama ona gũthondeka kĩama na kwendia kĩama gĩake. Ĩyo nĩ na nĩ ũngĩthoma kĩndũ gĩtagwo Bill of Rights, ciĩragwo they cannot be limited, rights iria itangĩlimitwo. Ndũngĩrigirio gũkorwo wĩ memba wa kĩama, ndũngĩgirio gũthondeka kĩama, ndũngĩgirio gũthurana na ndũngĩgirio kũhoya kwarĩria andũ. Koguo ndacokia ũhoro ũcio tondũ ũngĩtara in the last mahinda mathirĩte mĩeci nĩ tũtuonete andũ magĩthiĩ kũhoya kura, kona andũ mahũrwo gũthiĩ kwarĩria andũ kũu nĩ kũhotomia kĩhoto kĩa mũndũ. Na ũngĩcoka ũtarĩ ũririkane, nĩ ndĩronire maũndũ marariũririo Naikuru anga tondũ mweri 27 na 28 mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na United Opposition nĩ magakorwo Naikuru, manjie Naivasha moke ũguo kinya Naikuru town, mathiĩ Thubukia, mathiĩ Bahati Thubukia, tũkĩaragĩria andũ aitũ kũmera nĩ atĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo. Haya, tareke tũke rĩu ha tarĩu no hĩndĩ ĩyo nĩ kũrekĩrĩtwo mĩkana gwatuĩka kĩama kĩa DCP gĩtigoke kana mũtongoria wa DCP ndagoke kũu mwena ũcio wa Naikuru. Ũcio nĩ electoral offense? Andũ acio mara create violence thaa ici nĩ build up ya electoral offenses, tondũ mũndũ ndagĩrĩire kũgiria mũndũ haki ĩyo ya gũthiĩ kwaria na andũ kũmera ndĩrenda niĩ mawoni makwa rĩ nĩ twĩke ũũ no ũũ, niĩ korwo mwanjũria rĩ twagĩrĩirwo gũthura ng'ania na ng'ania na ng'ania, kũgeria kũgirĩrĩria andũ acio, andũ arĩa mararia na maka incite andũ acio. Mara commit electoral offenses na andũ acio magĩrĩirwo gũkorwo makĩnyitwo. However, ũngĩrora tondũ katiba andũ katiba itũ ĩkorwo ĩ-protectĩte andũ othe, no ũrĩa ũkoretwo for the last few months nĩ ũrona ta ĩtara protect andũ othe, ĩrathiĩ he mwena ĩrenderera mũno. Ũyũ ũngĩ weka o ũndũ ũrĩa wekwo rĩ, ũkona kwarĩa thĩna. Ta rĩu I would just give you an example. Hĩndĩ ĩyo no iguire Friday gũkĩrwo ĩhĩ ũguo uga mũtongoria agoka Naikuru, oka Naikuru ndakauge ũũ, ndakauge ũũ, na andũ makauga mĩkana ĩkĩkĩranĩrwo mũno. Unfortunately, o mũthenya ũcio andũ angĩ magĩthiĩ Curai o Naikuru magĩkĩaria makiuga tũrenda marenda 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 o andũ aya maugaga Gachagua na andũ ake matigoke rĩ, no marathire kũnegena kuga ĩhĩ andũ aya ningĩ nĩ mararirie ũru. Koguo ũkona hena na hena hena no kĩrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka rĩ, nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo thirikari ĩno nĩ ĩtĩĩte gatiba ĩno itũ, ũcoke ũrere ndakũhe ũhoro wa chapter 4. Andũ mũno maragia ona ingĩkũria chapter 6 nĩ ũmĩũĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũtarĩ wakiri toĩ chapter 6 ya katiba yugaga ũhoro wa integrity. No ingĩkũria chapter 7 ndũĩ nĩ yake. Chapter 7 yaragia ũhoro wa gĩthurano purely. Chapter 7. Chapter 7 kuma article 81 ĩgathiĩ kinya hakuhĩ article 99 yaragia ũhoro wa gĩthurano, ĩkauga ũrĩa gĩthurano kĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgarika mũndũ. Ithuĩ twĩ democracy ya one man, one vote. Ĩgacoka ĩkauga gĩthurano kĩagĩrĩirwo gwĩkwo in a transparent manner, atĩ mwarĩkia gũikia kura, kura ciagĩrĩirwo gũtarwo ũndũ ironwo. Na ndagũcokia hau tondũ ũngĩcoka mĩaka ya tene, kura ciakuagwo igathiĩ gũtarĩrwo handũ-inĩ hamwe, no rĩu gĩthurano gĩthiragĩra ha polling station. Na niho gũcokeria he watho ũrageragia kũrehwo no nĩ ũracereirwo na already nĩ ũrũgamĩte igoti-inĩ wa kwaria ũhoro wa presidential. Ĩkageria kuga atĩ polling station kura itirathirĩka gũtarĩrwo polling station, ciarĩkwo rĩ, atĩ ciathiĩ National Tallying Center no meke kĩndũ gĩtagwo verification na kĩ na kĩ. No tũkamera watho ugaga kura ĩthiragĩra polling station. Mwarĩkia gũtara, presiding officer acitara na ihũria fomu ĩyo asaina, those results cannot be changed by anybody else. Those are final. Na niho ũraigua andũ marĩa hau niho presidential ĩrenda gũcenjerio atĩ ĩyo ti final. Ũkauga atĩrĩrĩ, then where else can you do Tatwĩre vote? cira ũcio ũrakinyĩte ha? Watho ũcio kana cira ũcio ũkinyĩte ha? Unfortunately no watwarirwo igoti-inĩ na ũkĩrũgamio and it might not see the day, the right of the day, tondu marathire guthire mawakiri arĩa marathire igoti-inĩ marathire kuga that is unconstitutional, tondu katiba yugĩte it should be transparent and verifiable. Koguo no nĩ kaũndũ transparent ũngĩruta kura haha tiatarwo nĩ andũ ikĩonagwo atĩa ũthiĩ na hau thutha ũgeke verification. That is what waiguĩte andũ makiuga that the results are being cooked. Koguo no nginya tũkorwo tũkĩrora na tũmenye atĩ system ĩrĩa tũrathondeka na ĩrĩa tũkũ-maintain nĩ system ĩgũkota kũ protect ĩtagwo integrity of the voting system, tondũ ũngĩaga gwĩka ũguo, then the voting loses the meaning. Tondũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa katiba itũ ũhoro wa voting, he kaũndũ maragia wega mũno wa kwaria ũhoro wa aya ũhoro wa tarĩu ũhoro wa ũrĩa kĩrĩa voting yugaga atĩ every election the Independent and Electoral Boundary Commission shall Rĩu nĩ ensure that IEBC rĩu. Whatever voting method is used, the system is simple, nĩ hũthũ mũno, accurate, atĩ ndĩrĩ na ihĩtia, verifiable, atĩ no ũcoke ũrore wone ũrĩa kumire nĩ kwagĩrĩire, secure, atĩ ndĩrĩ na njĩra ũndũ ũngĩ ĩngĩiywo, accountable, atĩ no ũcoke mũcokererie mwĩke accountability mũrore kaĩ ũrĩa ciatarwo kura icio nĩguo, na wa mũico transparent, Transparent. atĩ ĩrekĩrwo andũ othe makĩonaga. Haya, ngũrie, thirikari ndĩkũhota kwĩho kana andũ arĩa marenda gũcenjia watho ũcio wa kuga no verify rĩ, then matikũhũthĩra gapati gaka ka verifiable, maige atĩrĩrĩ, twaikia kura harĩa polling station-inĩ rĩ, na twatara rĩu twacitwara National Tallying Center igatarwo ikĩroragwo rĩ, gũ verify kũu ndĩngĩkorwo rĩngĩ hena mathĩna. Arĩa mandĩkĩte katiba nĩ marĩ na marĩkia clause ĩyo mathire clause B ĩkiuga atĩrĩrĩ, vote cast are counted, tabulated and the results announced promptly by the presiding officer at the polling station. Cokera rĩngĩ nĩ ũndũ wa Atĩ mũndũ. ciagĩrĩirwo gũtarwo. Tũikie kura, nĩ tũikirie kura rĩu Mwaikia mũthenya kura. rĩu tũratara mũthenya wa gĩthurano, Ĩ, tũthire mwaikia twaikia kura rĩ, Ehe. nĩ ciatuĩka counted, nĩ ciatarwo. Tabulation nĩcio akorwo nĩ kuonganĩrĩrio, nĩ ekwo nĩ onganĩrĩrio hau, na result icio icoke itangathwo promptly at the polling station. Haya, then igacoka kuga atĩrĩrĩ, kuma hau the results for the polling station are ciauma polling station rĩ, igekwo kĩndũ gĩtagwo they are accurately and accurately and promptly collated by the presiding officer and by the returning officer. Mauma haha nacio rĩ, ndauma na polling station ĩtagwo Mwarĩki. Kũrĩa Naikuru. Naikuru. Ndoka na kura 500. Ndacitwarĩra presiding officer. Harĩ ingĩ ikumĩte handũ hetagwo Kaptembwa, 500. Tareke twambe nĩgetha mũndũ anyite wega rĩ, presiding officer agĩrĩire kũrũgamĩrĩra kĩ? Polling station. Ka polling station karĩa ka mbere. Karĩa ka mbere. Kĩrathi kĩu kĩmwe waikĩria. Ĩ, na nĩkĩo thikũ ici polling station rĩ, nĩ kĩrĩa tene tene twetaga stream. Harĩa kĩrathi kĩu waikĩria gĩkorwo na presiding officer wakĩo, results ciake nĩ final, ona ndongagĩrĩra cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩo igua polling station 1, polling station 2, nginya ikinye ciothe ngiri 45, 44 kĩndũ. Koguo akorwo polling station ĩmwe, rĩu tũtiĩtaga polling Center, station. nĩ tuge center. Polling center ĩmwe ĩna stream 10, ĩna station 10. Nena presiding officer 10. 10. Koguo o presiding officer egũtwarĩra ciake. Koguo akorwo na presiding officer na tũkarani twake. Na tũrani twake. Marĩkia mũndũ ekuoya ciake, ona ndegũtwara kũmenya kĩrathi kĩu kĩngĩ ena kĩ. Maikĩrio kĩ, ĩ. Akue results ciake, atwarĩre returning officer. Na returning officer nĩwe ũkoragwo constituency. E constituency. Koguo angĩkorwo nĩ mwarĩki rĩ, tondũ ndĩrenda nĩgetha ndĩrenda andũ manjie kũnyita, tondũ maya nĩ maũndũ hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, mũndũ agatinda akĩũria nĩkĩ kũrekwo, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Koguo wa mbere rĩ, presiding officer anyita kura ciake na aima wadi ya Mwarĩki, aima ga center kemwe, aima center, tuge Mwarĩki primary, no kuma na station ta 10. Ah, rĩu tuge wa stream 1 kana nĩyo ĩtagwo polling station 1, nĩ arĩkia ciake, egũcikua ciake na ithandũkũ na maratathi marĩa macainirwo kinya nĩ agent na ballot papers ciake, athiĩ nacio hetagwo tallying center, harĩa megũkora returning officer. Ritaru wa Mwarĩki eha wa returning officer wa Mwarĩki? The last time Nakuru High. Oh, Nakuru High. Tũkĩassume nĩ kweri. Ciarĩ Nakuru High. Akinya Nakuru High School, no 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 that was ĩyo yekagĩrwo showground because that is Nakuru West. Yarĩ showground. Nĩ akinya kũrĩa showground, akinya showground oka na results ciake, nĩ ũndũ wa gwĩka tallying ĩna raithi rĩ, rĩu returning officer okaga akanjia andũ amwe Mwarĩki polling station 1, ũgoka na results ciaku, ikarorwo nĩ ici ciakinya, ĩ igekĩrwo. That is what is called collating. Igekĩrwo results cia Mwarĩki. Rĩu gwĩkĩrwo kĩ-inĩ? There is another form now. Twanjagia na form A, gathiĩ B, rĩu akinya kĩrĩa polling station rĩ, he form B. Rĩu agaciĩkĩra form B, atĩ rĩu aciandĩkĩte kuma polling station number 1, Mwarĩki station, stream 1, stream 2, stream 3, stream 4. Hauma na candidate 10. Candidate 1 agĩa kura 5, candidate 2 agĩa ici, igathiĩ ciĩkĩrĩtwo, agathiĩ cia stream 2, o station 2, agaciĩkĩra ũguo. Auma hau ningĩ nĩ athiĩ rĩ, maybe Kaptembwa primary, ciĩkĩrwo ũguo. Ciarĩkia wĩra wa returning officer nĩ mũhũthũ mũno, no gũciĩkĩra into one sheet na eke toto. Na nĩkĩo haha waigua auga atĩrĩrĩ, the question is tabulated and the result are openly, accurately collated and promptly announced. Acionganĩrĩrie, tondũ atanaciĩkĩra haha rĩ, oyaga fomu akauga Mwarĩki polling station ndwareherwo cigana ona nona. Arĩkia rĩ, eke toto. That is what is called collation, collating. Then atangathe promptly. Ti atĩ arĩkie gwĩka collating ũmũthĩ agatangatha rũciũ. It is announced on the spot. Ingĩkorwo ciĩna mahĩtia rĩ, what would happen? Ũmenye results icio ta rĩu polling station, the funny thing, nĩwona ballot paper yahingwo, box yahingwo, ballot box yahingwo polling station, ndĩngĩhingũrwo. It is only a court which can order it to be open. Koguo results icio ciumaga polling station ingĩkorwo ciĩna mahĩtia, whatever goes ithiaga na mahĩtia. So what happens nĩ ta rĩu kũngĩkorwo ta rĩu no ũthiĩ, and it happens, mũndũ akauga kura icio ciakwa itiatarirwo wega, no ũbaire petition ya gũ challenge result icio, na no ũhoe kĩndũ gĩtagwo recount. Na watho nĩ wacenjirie ũkiuga kura ingĩtarwo rĩ, result cionanie the other person has had won. The court has powers to declare you as a winner. Ĩ cingĩtarwo hatarĩ ũndũ ũngĩ wĩkĩtwo tu, o gũtarwo tu? Ĩ, no nawe no kinya wonanie basis. No nginya rĩrĩ rĩu gũtarwo igoti rĩrũgamĩrĩire. Nĩ igoti rĩkũrũgamĩrĩra. Ĩ. Igoti rĩngĩrũgamĩrĩra, tuge tũrarũgamĩte niĩ nawe, Ĩ. na we nĩ ũratangathĩtwo nĩ wahota, Ĩ. igoti rĩatara rĩone nĩ ndĩrahotire, Ĩ. then igoti no kũndagatha as a winner. You don't have to go to an election. Haya, ingĩtha ingĩthitanga electoral offense rĩ, nĩ gũcokerwo gĩcokagĩrwo irrespective of the winner? If if the winner angĩkorwo found guilty of an electoral offense, then if that electoral offense kana angĩkorwo mahĩtia macio nĩ ma affectire integrity ya process rĩ, then the court nĩ kũnarify ĩnarifyaga. Kũnarify nĩ kwa ĩkanjaga ũhotani ũcio, ĩkauga gũcokerwo na gũcokerwo gwĩ penalties iheanagwo. Igoti no rĩbae a candidate. You can be bad, no wĩrwo gũgĩcokerwo We ndũkarũgama. We ndũkarũgama. Ĩ. No wĩrwo nĩ wambanwo mĩaka 10 Ĩ. kana mĩaka 5, Ĩ. ndũkanarũgame. Koguo no gũcokerwo na wage kũrũgama. Tucoke harĩa harĩrĩ, tucoke rĩrĩ hau ha eligibility ya nĩ kaũndũ gakoretwo kena kĩzungumkuti, tondũ kwĩ mũndũ ũratwĩrĩra thaa ici na araiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda gũkarũgama no ndĩmwandĩke wĩra, njagĩrĩire gũtiga wĩra nginya rĩ, kahinda kaigana atĩa, na nĩ atĩ ingĩka ngorwo ndĩ bad? Okay, that one ĩyo ngũkwĩra ndĩna life experience, tondũ hĩndĩ ya thirikari ya 20 ya Uhuru Mugathe, Uhuru wa Kenyatta rĩ, ndarĩ chief administrative secretary, CS, CS wa ndarikana. industrialization na trade. Na tondũ gĩthurano kĩarĩ mweri 9 mweri wa 8, 9th August. Ndaresignire 9th of February. 9th August. Koguo no kinya ũngĩaresign mĩeri 6 9th mbere. February. So mũndũ ũra anybody who is serving as a state officer or a public officer or a civil servant amenye mweri 10 mweri wa 2, kuga atigia mwaka ũmwe na thikũ 7, so anjie gũtara thikũ ciake cia kũ resign. Kĩnjoke harĩa thutha hanini. Ta tũtigithũkanĩrie nĩ ũndũ wa mũkenya, kwa faida ya Mkenya, state officer no na public officer no? Nona the state officer madefine katiba gũtirĩ ũndũ ĩtakoragwo ĩdefinĩte. Ũngĩthiĩ nĩ gũkwĩra wega thĩinĩ wa article, ĩgakwĩra who is a state officer and who is a public officer. Tondũ mainly andũ arĩa, let me just get you the article, because that is a question ĩkoretwo ĩkĩgia andũ mũno. Nĩ tondũ mũndũ ũiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, nĩ state officer ĩ, kana nĩ public officer? Ĩ, tondũ gwakinyĩrĩra ateti makaiga atĩrĩrĩ, nona we ũrendwo ũresign, nona we wa resign 6 months before, tondũ rĩu ũgĩtara warĩ state officer kana warĩ public officer? I was a, because of the position I was holding, I was a state officer. Haya, rĩu MP ũrĩa mũngĩacindanire nake kana senator ũrĩa mũngĩacindanire nake Naikuru rĩ, we egũthiĩ na mbere na kũhudumu? Haya, twĩre, ehe. Ũcio nĩ athurĩtwo aserve mĩaka 5. Na kwĩ andũ mathiĩte igoti-inĩ mũthenya ũmwe makiuga ũhoro wa makiuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩeherio arĩa matarĩ mũndũ kinya mũmbunge, atĩ mũmbunge nĩ aratuĩka nĩ Eherie gĩtĩ-inĩ. Ĩ, tondũ nĩ aragĩa na advantage. No gĩtuĩka mũmbunge rĩ, athinaga wĩra wake ũtukũ wa gĩthurano, na ũhoro ũcio warehetwo nĩ rwa rĩrĩ. In fact, one of the people cira ũcio warĩ igoti-inĩ rĩ, nĩ 2017, governor, current governor wa Naikuru. Wa Naikuru. Arĩ senator hĩndĩ ĩyo? Aca. Arĩ speaker. Oh, ĩ speaker, ĩ, Koguo ambire. Speaker rĩ, Ĩ, you're right. arĩ member of a county assembly. Ũngĩthoma watho ugaga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩguo athurwo bunge rĩ, ndũngĩrũgama bunge angĩkorwo wĩ member wa county assembly, na koguo maugaga atĩrĩrĩ, akirio arũgame ta senator, Senator. na nĩ member wa county assembly. Assembly. No gwacirwo high court na court of appeal cikĩtĩkanĩra, akiuga atĩrĩrĩ, agathurwo hĩndĩ ĩyo kwarĩ mweri 8, I think 9th of August, agathurwo mweri 9, no term yake ta member wa county assembly Kana speaker. ĩgathira mweri 8 ũtukũ, midnight. Koguo by the time you are elected, ndũrĩ gĩtĩ, ndũrĩ term yaku times nĩ regete atĩa. Rĩu rĩ, andũ a gũgĩthurwo anga makĩrĩ na advantage gũkĩra mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ na advantage? An incumbent always akoragwo na advantage. Mũgĩcirana na MP waku rĩ, mbunge waku, angĩkorwo nĩ mbunge wa Kiambu town ĩrĩa wĩkuo kana wa Gĩthũngũri rĩ, ũmenye we agakorwo agĩcabu na ena resources kinya mweri 11, agũkorwo akĩhũthĩra CDF kinya mũthenya wa mũico. Tondũ gũtirĩ handũ CDF ĩrũgamagio. Koguo no athiĩ na mbere gwĩka campaign na wĩra-inĩ wake. Although aingĩ nĩ magũthagwo mũno. Eh. Tondũ nĩ njĩkaga macira ma gĩthurano. One time twekire cira mũmbunge itekwenda kũgweta, and one of the allegations petition augaga nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya campaign mũndũ nĩ athire kũheana bursary. Akiuga hĩndĩ ya campaign mũndũ nĩ athire kũhingũra irathi. Hĩndĩ ya campaign mũndũ nĩ athire gwĩka, but the guy was saying, "It's my job." "I am still a member of parliament." Bata atĩ kũngĩkorwo kwĩna gĩthurano rĩ, wa gatiba ndiugĩte ndige gũtuĩka mũmbunge. Kati Na nĩ ngarĩkia ahota. Nĩ ahota, but nĩguo ũrauga nĩ maũndũ unfair, but those are the Aya, realities. kĩũria kĩngĩ, kĩũria kĩngĩ, nĩ njũĩ mũthĩ tina ndagĩka nyingĩ, mũthĩ ngũkũrekereria tene. In fact, ona ndĩrona wĩna matonyo maku ma wĩra, he handũ ũrathiĩ, maya nĩ matonyo ma wĩra. Rĩu ũguo nĩguo mũndũ agĩrĩire kwĩhumba ta wakiri? Rĩu mũndũ agĩthiĩ, ta rĩu ũmũthĩ ndĩrathiĩ gũcira igoti rĩtagwo Court of Appeal. Rĩu mũndũ agĩthiĩ gũthiĩ cira Court of Appeal, nĩkĩo ũrona hana ũguo. Rĩu no ngũcoka njute, he indo ingĩ twĩkĩraga njoke. Ĩno nĩ Ĩno tai. ĩtagwo flap, nĩyo nĩ tai. Nĩyo tai. Rĩu nĩwe wakiri nĩ arutaga is a priest in the altar of justice. Oh, ĩ kweli. Rĩu koguo ngwĩhumba ũguo, ndĩhumbe tau ta jaji. Ta mũhunjia. Mũhunjia. Ona rĩu na no ngũkorwo ngĩhunjia. No rĩu tondũ ndĩ studio ndingĩkĩra ũguo. Nĩ ndanyita. So tondũ ndĩrathiĩ gũcira Court of Appeal, ndĩna cira wa andũ a kũrĩa kambuni ĩtagwo Kĩhoto. Kĩhoto nĩ kũrĩa Kabazi Ward. Cira wa mũgũnda. By the way, cira wanjirie 1983. One rĩu kwanja nĩ tũrĩ nĩ ona woka, by the way, Wanjirie 1983. Tũkoria nĩkĩ gĩtũmaga macira mau maikare ũguo nginya ma mĩgũnda, na nĩ mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa? Rĩu ngĩtara 1983 kũrĩa ndarĩ rĩ, ndarĩ rwa primary. Na nĩ niĩ ndĩrathiĩ gũcira cira ũcio ũmũthĩ. Cira wanjirie 1983. So nĩkĩo ũrona ngĩkwĩra ũmũthĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũnjĩte ona niĩ handũ hĩndĩ tũgũkorwo na ihinda, tondũ maũndũ ma cira ma mawatho, we need, nĩ tũkũbatara kwĩrĩra andũ maũndũ maingĩ mũno. Haya, ta he kĩũria ndĩrora ngũrie. Kindly ask the guest to clarify whether sitting ministers can do politics. If we were to honor the constitution, tũngĩkorwo no tũtĩe katiba itũ, a sitting minister nĩ agirĩtio gwĩka politics. No ũngĩtara harĩa tũhana thaa ici rĩ, angĩkorwo nĩ tũragiria andũ marũrũngane rĩ, angĩkorwo nĩ tũragiria andũ andũ mathiĩ nĩ marathiĩ makahũrwo na tear gas kanitha rĩ, angĩkorwo andũ nĩ ũrauga nĩ ngathiĩ gũka kũna ũkerwo ndũgoke rĩ, na ndathiĩ kũhoya kura rĩ, which is provided for thĩinĩ wa katiba rĩ, no ĩkwĩre ũrĩa thirikari ĩrĩa ĩkuo Kĩwatho rĩ. ĩtaratĩĩa katiba. Kĩwatho rĩ, CS angĩkorwo nĩarenda gĩtĩ agĩrĩire gũtiga 6 months before. Ona akĩrĩirwo gũtiga 6 Rĩu months. Rĩu no gũtikũgĩa na vacuum ya leadership. The president rĩ, no appoint minister kinya mũthenya wa mũico, as long as kwĩna mbunge ĩngĩka vetting. Koguo gũtirĩ hĩndĩ gũkorwo na vacant ya vacuum ĩrĩa ya leadership. Hĩndĩ ĩyo thirikari ĩyo ĩrathirire rĩ, what happened, minister maresignire, minister ta atandatũ, and I still remember President Uhuru appointed ministers angĩ. Ndirikanaga rĩrĩ, Cecily Kariuki abocirwo gwĩka atĩ kũ double. Ehe, Cecily nĩ aresignire, twaresignire mũthenya ũmwe nake. Oh, ĩ. Ĩkĩneo mũndũ, andũ angĩ rĩo mekaga ma Me acting. Minister wĩtagwo Charles Ketel nĩ aresignire. Aden Mohamed nĩ aresignire. Twarĩ CAS aingĩ mũno arĩa marĩ twaresignire, myself, the governor of Narok, Ole Lenku. Patrick, Patrick Ole Ntutu. Patrick Ole Ntutu. O arĩ CS Twarĩ onake. Nake CAS. Governor wa Malindi Mong'aro, governor wa Elgeyo Marakwet, governor wa Pokot, East Pokot, twarĩ nao acio othe. Acio othe twarĩ nao, CAS na ithuĩ twaresign. In fact, twaresign mũthenya ũmwe, andũ ta hakuhĩ almost 20. Now let me ask another question. Twagũrĩkia tũrarĩkia mũthenya, ngũkũrekereria tene na nĩngũgwĩta mũthenya ũngĩ tũrĩkarĩkĩrie maũndũ mama ma ithurano, eligibility ya ũhoro wa gĩthomo. Gwathire atĩa ũhoro wa gĩthomo na mũndũ gũtuĩka MP na kĩndũ ta kĩu? Tondũ nĩko nĩkoragia atĩrĩrĩ, ũiguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, ũcio ndangĩrũgama akinyire tu. Is it still applicable gĩtuĩke MP? Ekire ũguo ĩ, nĩ harĩ watho wahĩtũkĩtio, na ũkaheana ihinda rĩrĩa rĩgakinya andũ othe ĩ mũndũ ũtarĩ maratathi akorwo athoma. Nĩgetha makorwo macaria. Ũndũ gũthomanga nĩ kũritũ mũno. Gĩthomo ti kĩhũthũ, ehe. Andũ acio rĩ, ambunge magĩthiĩ igoti-inĩ makiuga leadership ndĩthimagwo na gĩthomo. Na igoti rĩgĩtĩkanĩria ũguo, kiuga angĩkorwo mũndũ nĩoĩ gũthoma na kwandĩka rĩ, ndũngiuga no kinya akorwo ena ndigiri. Gwekĩrĩtwo atĩ no kinya mũndũ Ĩyo nĩ MP. MP. Gwatuĩkĩte mũndũ ena gĩtĩ kĩa mbunge akorwo no kinya akorwo na ndigiri. Ambunge aingĩ Matirĩ, na arĩa mena cio rĩ, no gwetha na marethirio. Iratuĩka nĩ cia ngungo. Nĩ cia nyingĩ, cingĩ nĩ cia ngungo. Rĩu acio mena cia ngungo rĩ, na angĩ matarĩ rĩ, nĩ masponsire andũ magĩthiĩ igoti-inĩ na makĩheana justification atĩ to be a leader you don't have to be a have a degree. Rĩu koguo digiri to nginya gĩthomo-inĩ gĩa For the map. Mũndũ ũkinyĩte standard 2, tondũ ndaigua kũrĩ andũ makinyĩte ona matathomire rĩ, no arũgame? Bata nĩ gũthoma na kwandĩka. Ah, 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 ah. Ũngĩthiĩ ngumba wĩrute gũthoma na kwandĩka, no ũthũ no no ũthurwo. Prove no ũhote kwandĩka, gũthoma na kwandĩka. Rĩu ndũgĩtwara maratathi maku, rĩu mũndũ no kuo nĩ gũthoma na kwandĩka, na ũngĩ prove no ũthome na wandĩke na warie Gĩthweri. Reke ngũrekererie, reke nyambe ngũrekererie ũmũthĩ. Reke nĩguo Ũmũthĩ hũthũka ngũrekereria igoti-inĩ. tene, nĩgetha ũthiĩ igoti-inĩ. No nĩ ngũka, tondũ nĩ tũrenda tũcire maũndũ ma andũ a Naikuru mũno mũno mũno, na tũthome, tondũ Naikuru nĩ kũndũ kwega, na nĩ kaunti nene, na nĩ kaunti ĩna ũtonga mũingĩ. No kĩrĩa ĩraheo na services iria ĩrona rĩ, hena challenges nyingĩ ciagĩrĩirwo tũikare thĩ, tũciarĩrĩrie, nĩguo andũ a Naikuru makorwo makĩgunĩka. Njĩtĩkĩra Na hĩndĩ ĩyo njikare ĩngĩ ngĩgwĩtaga. na ndũkanjĩte mũthenya ũrĩa ndĩrathiĩ igoti-inĩ. Nĩngamenya rĩu. Ũnjĩte tũikare ithaa 1.30 nĩguo tũhe andũ maũndũ. Asante, rũgama ũguo nĩgetha ndĩkie, rũgama ũguo ndĩkie. Mũthĩ tuma na mũndũ ũgwĩtwo Lawrence, wakiri Lawrence Karanja, tũkaragia maũndũ megiĩ ũhoro wa mawatho megiĩ ũhoro wa ithurano, na ngwĩhoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno. Tũkĩrikagĩria nginya hau hakũigua atĩ to nginya ũkorwo ũthomete, by the way, bata nĩ ũkorwo nĩ ũĩ gũthoma, kwandĩka na gũthoma, nĩ ũgatuĩka MP. Reke tũrĩkĩrie hau, kĩrĩa kĩracokia nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ TV wega.